ndamukaire ona ndari handu mwathani arireire aruto kiugo kai turei andu aya. He kept silent. Tonerite ithe riria ndi guku thi ni ndiramarораga ona kumagitira ni ndiramagitagira iriu tondu ni nguthiri gutirona kamwe karorire tiga wagwite hau niho nyuma tiga wagwite riu tondu ni nguthie reke turiki hau nigetha ndimuhe uhoro waho nigetha uhoro ria mwandike uhingio niguo nigetha uhoro ria mwandike uhingio Ndiriu ni nguka kuri we. Ndene nguka kuri we riu. Na maundu maya ndiroiga o guku thi. Na maundu maya ndiroigira ti ndiroiga ndiroigira. Ndiroigira. Ndiroigira guku thi. Ta imagine I admire this. Ati ni mwathani arera ithe. Ndirakwira riu ndi guku thi. Otherwise ndage kaingi turonanira ku. Ni tandu ara mikiraga ndege. Ndege ni gutire network mundu nguka ndakwirira ndi airport. Riu turi aria ndacu. Akwa he mundu ragutunga ndumeranaga withi riu ni ndaingira na kiakura sawa ukungora hau riu mwathani arera na tari ndege ingira ndakuhe horo cio ndiguku thi otherwise ihinda itari inene ndiko thie na mbere nigetha maikarage na gikeno giakwa no ni ngwenda andu aya nikio ndiraria ndiguku mari nigetha maikarage na gikeno giakwa iyo ni kaba ature mari akenu gigikinyaniru kuna ngoro-ini ciao na maikarage na gikeno gikinyaniru ona itari kuo nie ni ndimahete uhoro waku nakio kirindi gia guku thi gikamathura no kirindi nakio ni kimathuire ni undu tigia guku thi tondu otia guku thi yes ni undu ti aguku thi o ta uguo nie na nie itari wa guku ndigukuhoya umarute guku thi tathikiriai hari uhoro ri andu arĩa menda commit suicide na andu arĩa matinda makira mwathani ni guka ndiroka awanjiukia riu ona kabangue mwathani ni oi no athie nao ni angiamathimire mbugi othe marihire tigiti mambata one day no arera ithe atiriri ndigukuhoya umarute guku ndirenda umarute guku no kumaikaria umaikaragie no ni ngwenda kumania na riu we umakave omahithe omaikaragie we matikanathukio ni uria muru no ndarahoera kirindi na ndarahoera mwana wagwite ita haha gutiramakania oikarite thiko cigana kwa Ngai one day you exit you are gone Judas ye muruto wa mwathani miaka yothe kwanja wa kwiyitira numirira muthenya uyu atua wagwite eherio nginya mahoya-ini eherio kiria gikurumirira Judas is to die like a fool ni akorwo kindu kuthura gukuthira gukua ta kerimu ora irimu ikuaga ndamuheka undu mahoya maya mahoyo omaikaragie tondu ni ndiroka Judas ti waho ni mwana wagwite ni mundu aikirie nginya andu ao moko no rwana mundu rume there is a brother let me tell you something oire mai andu tere haha no mamenye nu kana atatu oire mai agithamba nyina oguo na ithe nyina Ngai ndimureka undu uhonokio wa mundu waumire mai na thakame te mai na rimwe mundu raga fani nginya mwina kihangarigo nitha munjiguagira what happens Salome rimwe mundu raga kanitha wothe uguo ngarigo ni kunjiguira thai amonyi mukoma kuri muthuri akaumirira ku go one kurikira oguo ni turafurwo na inyui tareke ije mureka undu na mutikanariganirwo mundu honokio wito waumire mai na thakame mai na ki mwana nigetha ciarwa kinya gukuthire mutumia itaga mai na thakame na mai maria mutumia arucaga ni maingi muno nikiona gatumia ingi magikua na thakame ria most of women who die makiheo ciana makua ni dehydration na magakua ni nyamu twitaga hemorrhage ni kumwagika kwa damu kura kwa thakame indo icio ciere itire itherũ nĩcio ikĩrĩkanĩro kĩa muoyo wa mũndũ akĩingĩra thĩ ĩno
akaingira the doorway, the gateway ya humankind. Service ya kuhingurira mundu aingiraga okothe ni mai na thakame. Service ya kuhingurira uturo wa matu-ini ni mai na thakame. Ndungioya mai withambe nyukwa. Cokia ũtũre. Nĩ cabi wauna iria wahingũrĩirwo nacio. Boy ũyũ yarĩkia gwĩka ũguo. His life even today changed that day. He even went into a coma for more than 1 year. More than 1 year. Ndarĩ mũrwaru na ndekire ũndũ. Aumire kwao ũguo agĩthiĩ na bara. He collapsed, went in a coma. And he became lame. Lame up to today. Wagwĩte. Ona ũngĩkahika kũ. Kanyanyarare. Tiga gwĩtuĩka wagwĩte. Mũirĩtu ũrĩa ũkire kanitha ũmũthĩ. Sorry mũtumia. Nĩ tondũ hihi info-inĩ yake ndana contribute kĩndũ. Ndegũkĩte marketing, she paid a courtesy call. Ajere thank you. Na ngũrĩre ranji. Ndakena mũno. Tondũ thĩinĩ wakwa nĩ aciarĩkĩte ũndũ. Andũ arĩa me matharaũ nginya na maithe ma kĩroho. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. You'll go anywhere. Tũrabatara kũrumwo. You don't need anybody to curse you. But the curse is automated. You'll die like a fool. You'll die like a fool. Ndamũrĩre nĩ ndina njoya mo makoragwo toro. Maũndũ mangĩ Ngai ama automated maikaraga me automated. Automated. Na go automated nĩ tarĩrĩ. Nĩ ta generator ngĩendaga kũgũrwo gũkũ. Nĩ athuri. He generator mendaga kũgũra Gideon. Atĩ thitima ici ciora na mũtikamenya. Cigĩka ũguo mũkaigua brum nĩ erurumia. Cigĩcoka. Automated. Tajira ikana mũrĩmuona mũndũ ũrakia matawa ma bara. Tehe mũndũ aica na ngathĩ. Akia matawa ma street. Tena rũcinĩ ũkĩra kũhoria. Makwa mekĩrĩtwo nyamũ ĩtagwo photo cell. Ĩka program mathaa 12 kana ithaa 11. Ĩgacoka yũmbĩtwo sense nduma ona kwagĩa matu nĩ muonaga na makanira mũthenya. Tondũ they are automated. Hallelujah. Hallelujah. Ogwa nĩguo life ĩhana. Wete you die like a fool. Waikara kaba-inĩ we mũmenyerere. Nĩ ndĩramarĩithagia ndĩ gũkũ na ndathiĩ ũmarorage. You are within the establishment. Ndakwĩra atĩa? Ciro mũthĩ ũngĩthiĩ ũkore mũthuri wetagwo Gĩtonga papa wanyu. Mũhaice nake maũndũ-inĩ ma kĩhiko. No ũgũciara. Kada gũciara. Nĩkĩ? You go to bed with your daddy. You go to bed with your son. No mũgũcia. Why? Tondũ Ngai ekĩrire maũndũ automatically ndoĩ we wa mbarĩ yao. Ngai ndoĩ mĩhĩrĩga. Na mbarĩ nĩ itumbĩ ekĩrire thĩinĩ wa mũtumia na mbegũ thĩinĩ wa mũndũrũme agĩciatha mũngĩgacamania ciarai. Rĩtuĩke Ngai na nĩ rĩa wona rĩa guka guo. Ogwo noguo ekĩrire kĩrathimo gũkũ igũrũ gĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ gĩetereire mũndũ mwega gĩikare mũtwe igũrũ wake. Gĩetereire mũndũ wĩkaga maũndũ mega gĩikare mũtwe-inĩ wake. Gĩetereire mũndũ mũiguane ritha gĩikare mũtwe-inĩ wake. Ogwo noguo kĩrumi kĩombũkaga gĩetereire mũndũ mwĩ, mũndũ mũru, mũndũ mwaganu kĩmũhukie. Hatirĩ handũ atĩ Ngai aikaire ũguo etereire ĩkona ngũrume kona ngũrathime acirekirie tene thĩinĩ wa Deuteronomy akiuga rĩu ndeta thĩ na igũrũ ituĩke ira atĩ nĩ ndaiga kĩrumi na kĩrathimo mbere yaku na nĩ ndaiga muoyo ona gĩkuũ na wĩogothu. Hitiaga hadabu Ngai no amĩonire gĩkahũka. Ndangĩamĩrire cokanĩrĩria magũrũ hiti. No. Ndũkahũke rũtige ũrimũ. Ndũkahũke we. Kĩgui kĩngĩ. Kĩgui kĩngĩ na kĩna nyama ũguo. Gĩakinya kũringa ndaraca gĩkarora maĩ gĩkona kĩngĩ kĩna nyama. Nĩ ũndũ wa wĩyendi na mũkoroko gĩkamenya ngũrũ gĩa kĩrĩa ndĩgatunya nyama ĩyo ndĩanĩrie neno gĩkarekia no ĩkagwa rũĩ. Tondũ no kĩo gĩkwĩona no ngoma iria imũtwe igakĩraria kĩhũti. Some of you are busy for nothing because you are not mentored. Because mũrĩ agwĩte you are busy for nothing. He kanyoni keho getagwo karogi nguno kainĩirwo na wa Juda nĩ mũrũgami wa Kĩmani.
kinyoni kiu kirokaga rũĩ na nduma itha kabura na nduma karogi nguno kaingĩraga rũĩ na nduma gakanyita ciũra kanyita kaigagĩrĩra hau gagacoka rũĩ ona gatiroraga kana kũrĩa kana gũthĩnja kanyita gakaiga gagacoka rũĩ gakaiga kĩngĩ gagacoka rũĩ magakanoga no karĩino kana kĩu kĩrĩa karĩtukithia nakĩo cingĩ ciothe gekũigaga haha ikarũga cingĩ ikarũga icingĩ ikarũga na gerũĩ tu ta wĩ ũrĩa ũcamanĩtie na arũme igana mangĩkũhikia karogi nguno gaka no kũiga ihiga-inĩ gĩgacoka ũcamanĩtie na atumia igana mangĩtuĩka wife material ũhigĩrĩra haha agacoka ũkoyoyo agacoka rĩu mĩaka nĩ hũrire 34 mbuĩ ituthũkĩte ta gĩthũkũ ati ũtũrĩte wĩ celibacy ti celibacy atĩ nĩ gwĩtheria tũkoretwo seminary wĩ karogi nguno ndũrĩ wagwo rũĩ ũtũire rũĩ no ũtirĩ kĩũra ũrĩ wainũkio na tikaba kĩinũkie kĩmwe kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama no nĩ kĩinũkire narĩ kĩmwe tikaba ugagĩrĩrio gĩthiũ hau ũthiĩte nĩho twatũraga na tũkiuma harĩ twetaga mwathani na mĩao no wĩna kĩo don't die prematurely. Don't die like a fool. Mwana gĩkũyũ ndũgakue ta kĩrimũ. Ahunjĩria mũndũ mũna ndũgakue irimũ ikuaga. Na roho ũcio mũarĩrie seriously. Mũarĩrie seriously, vigorously. Judas arĩkia kũneo tũthendi twake makinyanirie 30 akiuga sawa haithuru funga haya 30 mũico basi kĩre hei 30 icio amwahinyĩrĩria no rehe itu ni no hawa sawa funga okay rehe kademo nĩ tuna bei ya gũtema ana mwathani arendia kĩnengero 30 ciake agĩũka mũcamanio na akĩmera wana mwakinya harĩa ngũkorwo ndĩ mwena wanyu already nĩ eherete harĩa mũka mũkĩnjoyaga ndĩmwĩre kaũndũ mwanyu mũtoĩ tondũ mwaregire gũthoma Bible mũthenya ũrĩa Jesu anyitirwo Judas ndarĩ mwena wa Ruto ndarĩ hau arehanire na thigari na makanga na nĩguo Biblia yugaga nao magĩũka marĩ athigari na makanga wona borithi gũkũ na makanga me maũndũ ma tene ti hĩndĩ manjania ona makenena tũthendio makumbatĩirie ti hĩndĩ manjania thigari na makanga relationship yao nĩ ya tene nĩo moragire mwathani me history-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ makahĩtania ona makĩgoma te thigari nĩ nyingĩ bara no one hĩndĩ ĩyo thigari na makanga thigari na weapon na makanga marĩ na icinga na ndekia mohoro ngenda gũthira ningĩ acio nao nĩ angĩ me hau metagwo andĩki marũa nĩ andũ a news me hau marũmĩrĩire kwandĩka ũrĩa anyitirwo nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ Judas gatagatĩ kao makĩrũgama handũ makĩmũria nĩ ũrĩa mũtungu acio nĩ mathayo nĩo wĩna kĩhara ũcio nĩ Peter nĩo wĩna ndanũngu acio nĩ Jacob wa nyina na Johana nĩo ũratũrora ũcio ainamĩrĩra gũtũcũthi ũcio nĩ Johana wa Zebedi makĩũria basi karĩ ũrĩkũ kĩmera rũgamai haha reke ndonyeo ũrĩa ngũmumunya nĩwe ũcio nĩ mũndũ mũũru nĩ mũndũ mwĩĩ nĩ mũndũ agĩrĩire kũmenwo nĩ mũndũ agĩrĩire gũkĩrĩrwo nĩ andũ othe angĩgoka ngwatanĩro nĩ cianyu nĩ amenwo mũno na atindĩkwo na mĩtũkĩ mĩingĩ mũndũ mũũru akĩyũkithio harĩa Jesu arĩ gĩkumbata mwathani kaba akĩmũhũra kisia mũno noyo arĩa makĩmenya nĩ ũcio ona matiakoretwo marekania Jesu akĩmwĩra Judas wakunyanĩra mũrũ wa mũndũ na njĩra kũmũmunya maiko makinya ndakorirwo acokia kĩnyitwo nĩ makanga maya na thigari na mbara ĩkĩambĩkwo
Ngwenda gukwira atiriri gatagate ga kuhurwo Judas arumireire kiona uria hurwo agitoroka Pilato akiona uria hurwo akiona irema mugongo akiona uria aragaragara na mutharaba akiambatio Gorogotha nginya gigakinya guteithio Simon Mukurene agitengera ihenya agikora andu aria maguranite anyitite biogu kimero ya biashara. I don't want the business. Kaya goire we. Okorito okogotha ithui. Etienda gorimu. Goods once sold cannot return unreturnable. Tire ratwira ona bia ciaku. Can I tell you something? Jabe agite besha icio hau kimaikiria agicomoka agithia kigura mukwa na bia ciake. Mwathani atana tumboka mutharabaini Judas yakwite na gathiko. Ndayoneire gikuo kia Mwathani. Ndagire na experience ya Gorogotha. Otukoyo aracirithio rire mararona na Petro. Otukocio niguo Judas yaitire. Age mukawo andu moka mamukore itete makiuga mukwatinio. Riria mukwa watinirio ageturuma thera mutwe agetumbuka nda. Tondari munoru ni kuri indo ciene moitocio. Andu aria metagwa thĩnjĩri Ngai magiuka makiuga hahe yuragira mbeca ici ciake kamundu gaka ni kagurwo gathikagwo mikora agithikwo ho. He died like a fool. Kirimu no menya ministry ni ya Jesu niwe wari waraho turechara ngari na bia cia ministry. Ta imagine mundu mwihoke to that level, mundu mwihokere ministry aigakagina kayo no mapio. He died like a fool. Atera muthamaga ibuku ria Peter, mugathoma ibuku ria Johana, mugathoma ibuku ria Mathayo, mugathoma Judas uria murwanyira na Jesu, mugathoma maundu maria Paulo andikite. Gutire kendo kiandikitwo kia Judas Iscariot. Ohoro wake wathirirwo guo. No korwo mundu wa bata muno, no korwo position ine nene muno bururi uyu, no korwo we ngumo muno, no korwo we cerebu, no ukue uria irimu. Kagweta mundu ungi tondu wa time ucio no akweyeheria hari ungi wa kweyeheria mundu moru muno mundu kuhoya Ngai ndakinya matuini ngamuona tu no tutigaikaranie muthuri gutwa Elimeleki itho wa Maharoni na Kilioni matoire Bethlehem Juda hedra atirira ribori matiragirira bururi gutiare ma president bururi wathagwo na andu metagwo judges atirire bururi wa muzi na muthuri uyu ari umwe wa judges ari muthuri mutekani muno Elimeleki. Kagwera ka undu Bible ndekipikirwo kana rwa mundu ogwe yandike aca Bible ti novel Romeo and Juliet Romeo and Juliet Bible ti nyamwera ito Titanic story ya Titanic. Horo wa mawikiritwo na mihumu ya roho mutheru no kwagia kangaragu kaide mwira hanini tu kwagia kangaragu kani Bethlehem Juda kwagia ngaragu guo tu. Elimeleki era muka mwari wa baba no ria gwaikara oko ti kwega na mundu mugene mo oya ciana magukita magita Kilioni oka na Maharoni oka Elimeleku oka makinyitana ogua akinyita muka na ciana mathie riu menjira ina merage atiriri murona tugithie ri guku tugacoka gukora tuburi guku ni tuburi tugakora aya marathira othe nie ndi mwanake ndatuire Moabi na kurio ari tiririara ningo mune kuria ndatuire tuthiei makirora Moabi mutithie tu ye nginya mukinye Moabi hau ndugukubundithia hau guteithia muno ni murona go marathi taroga mai hau giki nikio gitutu kiria wonaga kianyitana gikauma kanitha turonirio na nona tuthii Moabi kuria ndari mbere kuria ndatuire ndi munini giki nikio